rege tukamunyita ogeni muno thini wa tabarira ya Kimurici haha session ya Inoro TV. Tuya tukwite muthenya wa muthe turamurika undu wigie kanitha na itemire ria kanitha riroya thini wa bururi uyu tondu bururi uyu ni bururi utwikite ati riu ni turona na maundu ati ona kaba mathie kwago gukira guthie kuria kanitha-ini Ngai arauga atia. No tukinyete handu ta hau ni uhoro wikiha ati handu ha mundu oke haria mathabahu-ini akome auge ni gwitana iguru kabathi akainirio mbugu agicunagwo ni nyoka. Twena Bishop Dr. John Warari Wakufo, twena Reverend Samuel Thiongo, yes, twena Reverend Magdalene Wangui na Bishop Dr. Gere Kibarabara. Na maiko no tulioria tereri liria atu mathie kwago kana mathie kwa koma moya irathimo ciao macoka moka maikarira iturwa cia bururi cia gutungata anduri guthiaga atia bururi ucio ukoragwo uhana atia. Na riri kuga korwo kwina ndungata cia mari itibati ukorwo ikiona tondu koragwo gutire uru ugakora muthamaki ataguririe anabii ake ni kuri andu ta hau nĩ tuthomete kĩrĩkanĩro ta noboi no tũriganĩrwo no kuri kaundu takamwe takau ati ukore archbishop kwina maundu moru muno ati mundu agathie ngarigwo atiriri egutwika ni atwika governor kana MCA kundu kwina makanitha ate na ugitucokagirio ro hau ri hena kaundu maiko twenda kuria archbishop tondu ri thini wa Interfaith Council twekuhiriria githurano kana referendum yo wa gweta ukoraga makanitha ma Nyanza kuri uria marona muonere wa maundu woka guku tuthu ukona makanitha no hari kinya handu uigue haria mundu arenda guitirira wathi makanitha baikamba-ini no rekwa gospel no rakigamio ugakora riu nake kai Ngai uyu amanipulate go riu haha nenega muno no kiuri kiuria kinene muno na gikwenda ndikutaigire haha kigikiro PhD kiu ucio ni subject ina degree yayo nyura ina na nenega muno na hau niho the center point ya kanitha na mwito tondu thini wa kanitha to kanitha he kindu gitagwo mwito nyambe njuge atiriri kanitha uri ohana thini wa bururi uyu mbere umenye history ni ati kuria missionary moimite kuria magwire kuhanaga ku kwa andu acio ongo moimite Roma andu acio the Roman Catholic ara moimite England makigwa haha Gikuyu kana haria hangi na Murang'a kwithaga gwituka kwa Anglican American taguo Quakers in Western Kenya vikahano gu ndira kugathire haha introduction yoro ona haha ndiri njaga piu kigumo yari njaga hano horori na kimuthungu agiuka hindi iyo no njikire andu maigue ena Bible mwena uyu na mushinga mwena uyu na unduire wake no mukoroni na no missionary riu tira ni nya wa Ngai na tha cia Ngai tumundu ta ibi twimirire to ni ndathire to ndakire wa kutende ngiuria hati horo ngitigo ucio to ni uri thomie ndarikia ni Ngai ndarereje muthoma na yenya wegora mitaratara mitaratara guti udungi ona ndiagura mbudu hideyo ona ndi mundu rahura no guti udungi ukirite mubango ucio kana approach ino introduction ino riu naho no hokithige ona nginyo muthi ugureiga ati gugio kaukabira gira ino akanira uyo kaukabira na ndakengo yo horo haukabira ni ati andu makiruto ati no mahoyage Ngai ireire kuri andu amwe aware atongu ale anene niyo meta una githungu heroes igitwika Ngai magongo na mandu ajo now no they know muno but then we are here to teach them tondu nawe ndungiona uru nawe ndurute kana ugie na
anja ubage anja ya kugatiriri niko tegati kwenda hu ona kuhana ogwo na niko nyambire kugatiriri makadira mothe ithuothe kumenyo ni ngai ni umwe ongoro ngai wa Israeli ni umwe na ngai wa Israeli ngothi yake ni thayu nyama ciake ni wega mutheri na nderi hageria riu ukikora hoya ngai ucio ni gutongagia wewe wi bishop wa muthemba wa kabila ya nyaki na ha ngai wa Israeli netwo yake tio ya Muisraeli tio winayo ri riu ha menya already you are heading to hell wathie kwa waigi wese kwa na view na no tutaga ngai the God of Elijah ngai wa Elijah enaku no wakana katamo ngai wa Elijah Elijah ali umwe wiki tu no anabii 450 makabila tare hapo na mundo ni tiwa sio ni tiwa sio ha ongengo yange hujia hapo hapo mwaki God of Elijah ni kwenda kuituona Kenya ngai wa Elijah kenike dalili kumenyekana ule mukuragia aya nioi kana tio nigenda na kenda igikinya ri mwaki ukime ibu ocine kigongo na gikina mai maikiririe tori jambira mutimwite no konde athiri ogeni kana hii ni acungire kana acungire kana athiri thabari kana athiri gym ngai ile athiri gym gwetha namba you know anything can happen na ngai wa muthemba ucio no they no aburi gukire na aria ngai atuonetie tori na menye ni kuri ondungi na ndugamaga hau nginya muthia na wandu amathiaga acio ndo macoka guthio tondu makiro thi wa kanithari ago ongo ni ateti leke the warning ya mahaha thina wa ngai ungithie ku consult mundu mugo ni ngai ingeo ucoke ukecaci ungetukania ugo na ngai ni gukua you die matikithia arana kegwiri they can't go far ona matuika magava let me tell you woko ya ngai ikara muno tamaherithiti murimu acha naka tuwa muthembo tondu wekoro ndo natengeraga na ya ndakiragiro watiri atena ndahioaga kurakara yari kito no arioka na au onore ni okete tondu kigime chinenge ori cia chichana cia ori ndungera ukoyo wa family yo ciana ciao no ko wetiwe no ciana ciao ciana ici urona ciana ici aritwo mithembeyo na andu mathiaga ogo-ini let me tell you magacoka ninge uguka igwa kwina mahoya agoka agatukania na gaitirio maguta ungetukania mai na veturu kana utukanie ndawa na ndwamenya nini kudigukwa na haha ni woni nyira yadu nini zikito kwa wogo muno I told you earlier demonology by PhD subject ya ina muno ni demonology like ndu horo wogo nduri kaga na ne kwega twiri abaitu ukimara na kamera nduri kaga wogo nduri kaga ona gituka na riri na kimwiri gukombo na kimwiri the anointing ya ogo na matiwaga hakutibugaga ni athiaga akagera sex kana ukomwo nake kana kwirwo undu wa muthemba ucio hau no tuguta turikagira na matiaragia ugo ndungithira ugo kari gongona inene ni dukinga ukiana kame tondu riu uhoro wake ukoma kimwithira thakame niko itagwo rihia ria thakame to ni blood it's a blood covenant it is blood there kiria gikuma thini wa mundu no yongere githite thakame it's blood ya kugatirire adu metigire niko ndegate we have to teach them ungethie coka ukiguka gwa kibarabara chachi we uthiite kwa mundu mugo na urenda ndukanie ndoguo ndakuhera ni cash already you are cash roho mutharu de kuona urare kwa ngoma ndakugatirire thini wa gucokithia mathani na thini wa thama mathani ni 10 hakari kwa atiriri ndukanage
nanga yenge tigania hau no honga ya utira igoti akigali nemo kuona ngoje hangi akigali ni ndekuo leo aigire mutikana nanga yenge tiganire. There is no other God besides me. Todo dengai reke ya kuga wewe Giloko ne jealous God. Jealous God. Atengai ni mwere keria wega tu. How are you? No ai waka yo weru be na maguru hau. Ora. Bera kugatire. Ruriu ndongani ano kwangoma. Correct. Bana. Ya mathiete. Ciore. Na makodaje masate. Nemerire kodera kwira. Mundu erire. Matiketwa na taizi niko ndakwira atirire andu taizi wakumatingeturia ona no mokera mundu okaye no ngai wagenza umoge ya kibarabara ikoragwo gikimureo nikiu need everything else na no mwakadute mundu kuria dimure guku wadakuga ati buri udungaga no ni mundu umugo acha na ni nagwe twaha ona tuite tukiaria muno hau na tugite hindi kimuno ona narogi ele to already na tuikwari ondu ni tuira gugutuika na ni kuikaine ndawa Israeli ni aretie na andu aitu kiria kiuru wa andu aitu ni kwa kumira magaikie kura rugamira hau tondu ni tugucoka ho na ni njui bisobu wena tumaundu tungi wena tu ni undu ni nyumu rathondeka mahoya macio ni nyumu atahariria mahoya macio ma muthenya wa rucio no hihi tugithiaga niguo tukuhe kanya wikorwo uitengera kuu kungi bururi uyu haria tukinyete na thiini wa kindu gigwitwo mahoya na kanitha na tugacoka tugakorwo tukiona andu nao ni nyingi o na ni uru ni ati dika tukumeta ketumeta na siasa tondu riu aya ndirona tungimeta atongoria ati nao no macokete kuthie gutengerera mohoro mangi mogo no igwa ogate ogetukania maundu macio meri kabaure. Correct. Ni njuge ati bwana Maiko tondu turagia ruthiomi rwa Gikuyu Mugikuyu uri ni ari maundu mari mugiro muici murogi na githaria maundu macio matatu thini wa Ugikuyu mari mugiro ona umuthi Mugikuyu uria hasa maundu maya matatu ndanyitithanagio namo iwa Mugikuyu karenga one ucio tuge atirire na ni ndacokia ngatho muno ndo wa Archbishop na ni atwira wega muno niona nie ndathomeire theology yakwa Nigeria kuria kwi juju na mahinya macio mamiwota metagwo mamiwota na maundu riu maria meguku mamwe no ta kugerekania kuria ni kuo irugagirwo no njuge atiriri ni ndeonire na maitho makwa andu aria matukanagia makigwa makabutha magathira na no njirire nyumba itu Gikuyu kiugaga iriuko ri nyoka rithiagwo naki na kamuti twimenyerere tutigatukanie tutikagwate kirumi na njoke njuge atiriri andu aria maruga njohi iria irugagwo cia ibangori ciukaga kugererio guku gwitu ciana citu nicio irehagirwo njohi icio tuhititwo na miena yothe aiko ni turahurwo tukarumwo ni ithuĩ twaingira gĩterenge-inĩ nĩkĩ twathiĩ kwago kaĩ Ngai ũrĩa tugaga Ngai ũrĩa ũmwe wa Ibrahim kayagire hinya rĩu njĩra mũteti atĩrĩrĩ wĩmenyerere mũno tondũ gũtirĩ kũndũ ũrathiĩ gũtirĩ hinya ũngĩ tiga wa Jehova aikorwo nĩ ũkwenda Gikuyu gitu na nyũmba ĩno itũ ĩthiĩ na mbere wĩtheme ũgo ehera hau ũra ugu niguo Ngai arauga touch not the unclean tondu the Bible says nejaria githungu ibuku rĩa Ngai riugite atĩrĩ Ngai ndathirĩkagio kĩrĩa gĩothe wahanda no ũkagetha ũgũthiĩ kũhanda ũgo ũreciria ũkagetha maũndũ mega ndũngĩgĩa na thayũ ona gĩtĩ kĩu ndũgũikarĩra kahinda karaya gĩgwĩkĩrwo mĩigua na kanitha ndũgũkoma nĩ tũrahoya nĩ tũraturũra rũcio Uhuru Park andu aria othe mathiĩte kwago moke merire na moke marehe ithitu icio menacio meohete njohero
tucine na mwaki nigetha tweherie thahu bururi bitu. Hindi ya Israeli andu aria mathiago mahuragwo na mahiga magakua nigetha thahu eherio bururi wa Israeli. Ithuĩ tũtigũkũhũra na mahiga, no tũrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, atetire thĩinĩ wa population ya Kenya rĩ nĩ ta andũ ngiri 14,000 no Kenyans arĩa ene bururi ũyũ aramarutaga igoti rĩ tũrĩ over 44 million. Koguo tũtigwĩtĩkĩra mũndũ ũcio ũrathiĩ kwago oke athahie bururi wa 44 million. Taugaca kanitha wa ugaca na niĩ personally ndaugaca tumathe ũthiũ wa Ngai. Twamatha ũthiũ wa Ngai rĩ oke ũtũhe rũgano ũrĩa ũrenda gũtũtongoria, no tũtigũtongorio nĩ andũ a ngoma, tũgũtongorio nĩ andũ a kiugo kĩa Ngai. Na ndĩracokia ngatho mũno nĩ Inoro na Kĩmũrĩ. In fact Ngai angĩndeithia ndĩtũragia maru nĩgetha betiri itikanage hinya itikanahore icio cia Kĩmũrĩ muthi na mbere kumurika mumurike kanitha na tutigaikĩrio matũhũhũ na mumurike ona ahunjia ona magishovu tumurikei. Ndenda kumuhoera nigetha murute wĩra ũyũ mwega. Gũtirĩ kuonekana ati station irathambia rũrĩrĩ, station iraturuta inyuĩ nĩ inyuĩ arimũ aitũ muraruta wĩra mũnene mũno tondũ mũrahata gĩko kĩrĩa gĩkoretwo kĩ meciria-inĩ maitũ, mũkarehe ahunjia Ngai na mũkarehe kiugo kĩa Ngai, mũkarehe andũ nigetha mũtũthambie. Ngai aromũrathima aromwĩka wega. No rĩrĩ ateti acio 14,000 rĩ ndacokera o rĩngĩ tũtiũkũmwĩtĩkĩria mũikarĩre iturwa. In fact iturwa icio cianyu tũgũcionanga magũrũ na mahoya, wageria gũikara ũgaturuka kinya ũcarie ũthiũ wa Ngai na wĩrire ũrehe ithitũ icio rũcio Uhuru Park mweri 7 wa 7 tucine na mwaki nigetha tũrie Ngai aiguĩre bũrũri ũyũ witũ tha na mũno nyũmba itũ tondũ tũhĩtĩtwo na njohi. Anake itũ rĩ na anake nĩo moyaga matimu magathie makarũĩrĩra bũrũri wao. Rĩu anake itũ rĩ tarĩu na haha gacie na ũnjĩtĩkĩria Archbishop Kĩhara hau ũguo he thukuru njega mũno primary school ya Ihiga, no ti primary, nursery school njake mũno wega ya Ihiga, no gũtirĩ ciana cia gũthoma thukuru ĩyo nursery school nĩ ĩkahingwo tondũ anake itũ rĩ nĩ maheirwo karikari na 10 makĩrigwo na tũramerwo tũcoke nyũmba ya Ngai, tũcoke kwĩ Ngai ucio wa Israeli tumwĩte na nĩagwĩtĩka na nĩagũtũhonia, no ningĩ gũtwĩra atĩrĩrĩ tweherere mehia maitũ na tũmũcokere. Na Ngai witũ arathime bũrũri ũyũ nĩ mwega na nĩtuonire mũtongoria witũ mũthamaki na mũnyinyi wake kũrĩa Gathara-inĩ magĩturia maru magĩta Ngai. Kĩndũ kĩrĩa gĩothe gĩũkaga na mahoya rĩ kĩagĩrĩirwo nĩ gũtũrio nĩ mahoya. Tutikauma hau maru-inĩ na tutigetukanie Bwana Njenga tondũ twetukania rĩ nĩ twendia rũrĩrĩ rwitũ yuthi rĩ nĩ tũcaũ twitũ na Gĩkũyũ kiugaga atĩa Archbishop rũru rũtarĩ nja nĩgũthira rũthiraga. Rĩu airĩtu aitũ mwĩtĩkĩre na anake mwĩtĩkĩre gũcoka nyũmba ya Ngai. Ona nĩ ndĩroria Archbishop witũ na kanitha tutige kũritũhia ũhoro wa ũhiki mwanake na mũirĩtu. Ona nĩ ndĩroria atirĩrĩri bũrũri na mũno Gĩkũyũ tumenyerere mũno hau ha rũracio tondũ airĩtu na anake nĩ maretigĩra no ndigũthiĩ mũno magetigĩra tondũ rĩrĩ nĩ marona ũhiki rĩu andũ maretio 300,000 rĩu wetia mwana 300,000 rĩ rũracio rĩ ĩkũruta nakũ na Gĩkũyũ gitũ tũtikwenda gũthira. Rĩu nĩ ndahoya na nĩ ngũhoya Kĩmũrĩ mũtwĩte rĩngĩ twarie hau tondũ niĩ nĩ njũĩ tũngĩaga kũmũrĩka ũhoro wa kamwana ga Mũgĩkũyũ na kairĩ mwana wa kahĩĩ mũgumo ũyũ rĩ wahota kũgwa na tũtikwenda ũgwe. Tũnyitĩrĩre matũra maitũ tutare anake aitũ airĩtu aitũ nigetha na tũmacokie kwĩ Ngai tũmahe kĩrĩra
na tumere memenyerere na matigetukanie ngai wa mwe amurathime tuge shalom thayo wa ngai tuonane Uhuru Park sori no nginya ndengere amucamanio ngi na ndiracokia ngatho gwi Kimuri na bwana Njega na bwana Ndiritu tuga ngai witu araumuiga na amwike wega utanagia no wega tugutume ndumiriri ino ni maiko ni turaragia nawe ito twakigwa ni orakihariria uri mwana marakihariria mwana wa mugethaniro na mwana wa Jubilee Jona atumirwo bũrũri wa Nine erirwo atĩa nĩ atĩa erirwo athi amere merire na macokerere Jehova tone meguthira muthamaki akirwo atĩa ekire ngunia acari uthio wa ngai me hake muhu uguo niguo tukwenda gutuma uthio mere atiriri ni urari Kimuri niguo uthio were ona Raila Odinga wono ngai oigite ti nyumba yake we mwene ta mundu onake asik face ya ngai ucoke ungethere muthamaki we ta mundu tondu ndavo makirika gonat ona kuoni kuri kirathimo kia mahoya ma muthamaki we mwene correct onake ena murigo munene muno wa bururi uyu correct tungimwaga thiku cigano na thiine wa miogithi ka thiine wa micemanio eke herine nake ahoere bururi uyu ere ngai tondu ukore twarigite-ine kio thamaki ni njui kwina kirathimo gikumana no horo ucio kai ndakumakia bishop ndumakitie tondu uraria ta wi murathi atirire ndiona tawe muno tubana ni muri kwetire mukikari mutabaku na kabajiro ke itali na tukuhoere na tuhoe kireba tukire no uri ngore kechikaraga atirire kuri kohana atirire andu acio ri wagwetari matiregete mahoya na kiugo kiu kana ndumiririo niyo gwenda gutuma na nitukamera macokerere Jehova oithu in fact nitugeka kindu gitagwo peace pledge ithuothe tuge atiri tukwenda kuiga thayo ithuothe tukora guoko moko maitu guo tuge atiriri mbere ya ngai na araika nitwarega bara nitwarega maundu maria matagirire na nitukwenda kuiga thayo ona muthamaki witu na acio amurega oregani nitumerite niguo mageka riu koguo ri ndumiriri yaku ni gakinya kana ni gukinya na tuhoere bururi ti hindi twambiriria mahoya otoguo Kimuri mutongoretio ni Archbishop witu mwambiririe 60 day ona ithwe twambiririe tene no riu saba yo ikaine ta muthenya wa bara na maithori na atia ni kugarura turagarura tu muthenya ucio muthenya wa mahoya okay kaya muige na mwike wega amen thank you amen asante sana bisobu ne ukoro gatutiga ni gwagethie akahariria maundu macio mage wagethie ukitware ngethi citu no mere netwakena muno thank you Bajanga asante asante sana no guthie turathie na mbere twacokia ngatho muno ni undu wa bisobu na riu tugiuke riu hari aho riu ni horo riu noguo Reverend Sami Thiongo yes sir ni ati otoguo toiga ati ona muthamaki we mwene ena itemi riake ria mahoya tondu kwina kirathimo kiria kiumanagia no horo wa mahoya make na Kimuri hari ndumiri hari mundu uria urakwirorera ni ati andu maroiga amwe matikoimera mationete uria thirikari ikite matiraginya kuigua maundu mamwe mahana tari itheru kiugo kia muthuri na kia mutungatiri hari andu aria marakwirorera ungimera atia hi kiugo kimoto ni juto gucoka tukihoe o mutungatiri na ihinda riake uhoro wigie githurano mweri 8 mweri 8 ri githurano ri ingiuria mwiroreri wa Inoro TV mukaumira tondu wenu constitution ya kanitha ni Biblia na yugaga atiriri ati mbugu nicitithanagia cira
ndio yake wote ndio yake wa metri no jamba igiri koguo na tondu hindo twaikia mete muthenya ucio kura muthenya ucio wa mweri nyanyari tugakorwo tugiteithura bara na muno andu akanitha mamenya ona ungihoya atia hato mahoya ni mahoya na ucoke umire uthio cagure mundu wagirire. Okay, thank you. No heka undu ngigua ataingenda kugweta kario ya Bishop ndaigua ndi indebted kugatirire na doe de mukurino no ginyene kirugo kiaru na gatirire Gideon yerirwo ni amomole kigogona kia Ngai ya ithe tondu nio yahitithagia nyumba yothe ya Isiraeli. Noigua Isiraeli yothe mundu watumite Isiraeli korwo rikihetia meithe wa Gideon Gideon atukire mundu mugima akihana ta ithuĩ akirwo uge waku na meciria maku matinge guteithia uyo ngika uteithie Isiraeli no mumurire kigongona kiao ya thogu muthenya wa mweri mugwanja kiumia gikiroka ne juma ne rucio na muthenya wa mweri 22 mweri wa mugwanja na muthenya wa kiumia atumia ne magakorwo mari kuria Uhuru Park wira witu munene na Bishop ndio ndio gwetekania nanie ni kumomora igongona ira igihitiria bururi witu ira ihanditwo tondu no rama ni gwetekania na mundu gwetwo Maiko tondu ni agweta augate kuri mundu uraheana ginya kagwa andu aria mokite gwake ago age mako kumagathinya bururi wa nanja nituwe ni uruguto tutiekete ati hau niho kanitha ni wirokira tondu kigongona ari gitingi momorwo ni ithe wa Gideon na niwe muhakihandi no kimomoriwo no Gideon no kimomorwo ni Gideon na ke Gideon no arugamire and this time the analogy ya te kanitha niwe Gideon wari Gideon wari no ginya arugame Bishop wa mahare augire atiriri the year 207 and the year 207 kanitha ni wahanire tabehera kanitha wari toro ni gugire na gwetekania nake partially na riri kire yatubire kanitha ukorwo witoro ole kana wehereri ona andu a siasa ni matindika kanitha makawira kanitha yuli muhujie ithuĩ reke tutebera wake tigana inaithuĩ kanitha naguo in one way ukiehera we nikio kwathio riu rita riri onokorwo ndungiagiathanĩire maruini onokorwo Njenga arauga ati kanitha onokorwo ni mukirwe na matorotorori ningwenda gukwira ati kaba we na matorotoro gukira wikite ati gukira witoro na riu kanitha ni ukirite na our main agenda is to demolish ni kwananga na kumomora igongona iria ihanditwo. I'm tempted kugweta maandiko methini wa ibuku ria kiambiriria 19 mauga atiriri hari ruriri rumwe retagwo Amori githungu metagwo Ammonites andu acio ri mari aganu muno makiagana Maiko Njenga nyita giki muthenya umwe wa mithenya ri Ngai akiaria augire atiriri andu a Amori riu ni mwagana na wihia wanyu riu ni wakinya haria ho acombere riu ngwenda kwariria musiasa ucio urathi kwago na Bishop hari uhoro waririo mwega muno ndagugatire preach it watiriri ungitukania maguta mogo na makanitha ni ugukua ngiuga kiria gitumite mae gukua tondu we ndi ritwe ni njiguo kiuria Bishop na turake mono guku ni maikarire muno gwata ingiruga ngwire nduthoma ikiambiriria 19 muraini wa 16 ati meguthira handikitwo atiriri wihia wao wakinya haria hori Ngai agiuka na ituiro uguo ri ndenda kuga atiriri kiria gitumite wone matagukua ni waganu wao utari wakinya haria ho wone wakinya haria ho believe you me andu acio no guthira magathia tondu Bishop augire
atirere reverend ndira mahoya muno matikareke matigakirie waganu hau oko ni kwa mundu mugo ndako yenda mutungatiri waku na ndukarorekere mba nie ndi mutungatiri watiriri utigane na ogocio waku uke kuri Jesu na akibisho bwandu acio moka muthenya wa mweri 22 kana mweri mugwanja mweri 22 ndi magoka ingi ndi magoka ingi na moke na ithitu cio ciao tutika maconora cio hago tukamera atiriri ithuĩ nĩ ithuĩ Gideon wa ihinda rĩrĩkũ na mauburi hau mbere ya Ngai mukamuhorera kinganga-ini handu kehe tungenda moke muhorete moke nacio nigeya tumomore na tucicicine na tutanacina twambe tuhoe ihoya koguo bururi uyu Archbishop, you say something very important, that kanitha nduri kundu thiete uri okuo na kanitha urugamite wega biu na nitukumomora magongona no riu umenye tutikwenda kwandamana makimeri uthamaki wa Ngai na uthamaki wa magongona muthamaki ma meri nigetha ugacire no umomorirwo nigetha uthi na mbere. Hallelujah. Reverend Mary Magdalene atia na atumia ni jwe no nginya makihoera bururi uyu otugithia tatũratiria niĩ ngoka kwaria ta apostle ta mutume nyambe njugie atiriri judgment ri irauma na iguru kuri viongozi Archbishop yari wega muno ari uria kanitha yokire Kenya igiuka ihano makiaga guturehera Jesu magiturehera denomination na ho niho thina witu waumire na riu ndeke nori ngikuga mukono hau bishop ri ni ati mwathani ajirie ni areka spiritual audit you get what is spiritual audit esta revelation ni video rera ugari kanitha rukuom kanitha kugicungi one gicungi ni are gicungi oni kuna ni atiriri mundu ro thukitie kigongona kia Ngai ri utiramakania abatite nginya kuha ni kuigo kando gutiramakania nake athamaki aria metukanitie meku begukoma atia tondu amba kurora atiriri that is spiritual audit karora atiriri kwina makanitha mamwe mataheaga Jesu kanya right from the leadership kuma utongoria-ini wao Jesu ndari kanya nekio kurathia atiriri andu aya maga hinya wa Ngai ri magathi gwetha mahinya andu aya muka kanitha-ini maga kuhona ri na ni murwaru ri akorwo ni mugo ni gukuhonia ri akarora na ku tondu ikindwaro na kigongona-ini muroka mukainuka nie ndaturaga uguo ukero Ngai ni wa rwendo nduramuona Ngai ni watha nduramuona Ngai ni arihanagiria nduramuona nginya ukambiria gutetia Ngai kumbe Ngai ndai na thina ni mundu uria wi haria mbere kuni ndauga atiri nie ndirariria kunjia aria atongoria metagwo vision carriers ambition bearers kana founders ni leader ya kuthira kwe ngondu nyingi muno bishop ni twariri haria tukiingira kuria huje aingi muno acio murauga aitiririe maguta no matire kamwanya kamweke gakwaria Ngai arauga tondu watu kwaria kanitha uria urauga ri uria maiku kugaga ri we urire ngima ukakuga ni urarotire mageka ati heiyo nyingi muno njurage thini wa kanitha kuria andu a Danieli meguku magituteithia no matina kanya matina thauti tondu kiruga mani ukuria ati waitirio maguta ni bishop uriku ha mukugaga mundu Danieli Shadraka ke maroraga Ngai iguru umuthi ungiuga ni Ngai ukurora ri nduri handu ngithi tondu kwamba kurio we kiama-ini kiriku we wa kanitha uriku we waitirio maguta nu ndira kuga atiriri kono turekerie Ngai ahujia turekerie Ngai nyumba-ini yake athane ona bururi urekeria hujia bururi naguo ureke Ngai andahujia ri abururi ni gwitikira hujia tondu ithuĩ ni tutumite andu mage gututrust gutihoka ni maundu maria makoretwo no tungihe Ngai kanya kanitha-ini ri ithuĩ twambirie na atongoria kanitha ni the founder of the Will of God Church and Ministries koguo andu aria ndongoretie ri mekuigua Ngai uria ndiramonia nona uria mekunyona niguo mekurora Archbishop ni atwira haita kiria na ni njui ario na ni founder wa kanitha ungi uria kumarutari Ngai ahana ri niguo meguikara koguo divai ire ranyu haria iguru niwe rateremuka guku thi nikio urona kwe mundu ngithie aume kanitha-ini na thie kwa mundu mugo tondu riri kuri muhunja ukire muriu
kuri makanitha metekiririe njohi kuri makanitha no erire uthio tharie we mutumia wene ukio utharie ucoke kuo Ogo makanitha matirataũkwo maroho tondu riri no roho mutheru ungihota gutuonia roho ici ingi roho mutheru akague roho ici tari njega riu ni ndauga atiriri atongoria a makanitha ni ngwaria acio agoro ni ui kwi mwirute ndugata nyitiririe maguta ukiriire ni kuhera turahera na idoria Kenya na thia mathikiria Inoro na ya mekuigwo na menda gutaurirwo na nithegio Mike na waihura ni ndirahoya muhera ni undu kwa niaba kana kanya-ini kaguthia kuria tugiko turutite guo Ngai mukagwitikia Ngai ni undu witu ri tuherei kuria tugikorwo twagite kumuonia gwitigira Ngai turekerei kuria tugikorwo twitikiretie ugangauke kanitha-ini ni tondu turaheo mbeca ri turekerei uria tutamuonete uria Ngai ahana muturekere no mutikorwo ni hinya ithuĩ no tuhitie kaina no hitie no he Jesu uria wakwĩrire kanitha no kũrũgamia no ndamuria mutuohere to nima Archbishop no mwaka tuhere tuhere ta atongoria kanitha andu aria ringi tumisirindite tuhorie tuhere ta andu ahonoku andu aria magite kuhonoka ni undu marora mikarire itu andu turehere ni undu wa hunjia aria atari goni ukombozi no Archbishop uria heana uhoro wogo ni kuria ngina marahuthira ndeto ya kwitongia ni urarogirwo ni muthuri guo ni urarogirwo ni tata wa kunyu andu agucokaniria andu ri mara ikaingira nyumba atirere Archbishop ndakiona tamatha turathi mathirite maiko ni ndatendire kiungano kimwe kana reke njuge githomo kimwe na mutungatiri uria wahunjagia ugire atiriri uhoro wa Kristo ni uhoro muhuthu muno one gutuika Christ like two ni kwamba mwiri mutharabaini ati uhoro uyu wigi kiugo kia Ngai ni uhoro muhuthu uguo ati ni kurumirira nginyo cia Kristo ucoke woe mwiri wa muthuriti Archbishop Kibarabara kana waje kana waihura ucurie mutharabaini toria Kristo we mwene akwirire mutharabaini uhoro ukiritu hagira ku Archbishop thini wa ibuku ria Johana injili ya Johana inyanya na mwari wa mugwanja wa 47 hada kitwatiri na Jesu wali we mwene akeria yahundi ala mwiga ati neyo oige mundu wa Ngai neigwaga cigo cia Ngai nikyo mutacigwaga inyui to mutiri yake hau naho ndukaga ndukariganirwo ati hau heho oguo turaria ri mundu athure kwa kuigwa ro Ngai na ndangikua ni undu wa ucio no muthia wake niguo ugakorwo utakiri mwega no mundu wa Ngai neigwaga cigo cia Ngai na nikyo kuona andu matacigua tondu tiake hau mundu ungira mutu wa Ngai hau riu umuthe no ikigoti-ini na ndaigua cigo cia Ngai ndenda gucokia iyo iri point atiriri ati kanitha nitigana wona guo ni mwega ni andikwa ni muruni tondu kure ndaigua cigo cia Ngai na ni Ngai ndenda kwari uhoro wa utongoria wa bururi-ini o hau no roha guoya tondu kwero kwina guoya taindo lie ukironi abongo ate kwina guoya guko ningo na kwenda no kumebara thino ibuku ria gucokia ria mamatuko matene Chronicles Second Chronicles chapter 20 na mwari 15 mundu etagwo King Jehoshaphat muthamaki wa Juda alio ni munabii tondu nabii mena bata muno ha ini tondu we ahotana kana kugaidwo ni nabii oigire atiriri ero hotana you are winning without fighting winning without hotana utarwite mbara tondu yokiyo ni acio ma neighborhood nations cia neighbors cia tecio ciothe arugamire onake muthamaki akiuga atiriri tigai gwitiga don't be afraid na ni Ngai woigire ndugetigire kana omake tondu ariri ona andu mokite mbara no ine ni oguo ri mbara ino ti yaku
For the battle is not yours. It's not yours, but God's. Bano ne angai. Yera kugate reke andware ama atongori ama tomeku. Na no de mwene ni todo ngai na the privilege ya kutani na bege mono. Muthamaki wa Kenya umuthi muthamaki ucio. Ni ni gwira andu ati buruje ne twenga iburo. Andu matimenyaga tomatikiui. Todo family ureke gwi tonde moe hanini. Ni andu macharagia ngai ora ona andu ange matagota ona amega neo acho. Ni macharagia ngai muno na mana sharia ndeho nderorera ngona na ni wewe no ayura tiri ona hilo no ekiye muthamaki etande mahora make we mwene ni support that angehota agena madha etane make matete to ni hivi Jericho kana riangi etane make na ningomira view uyu ndaraza na todo ndakoleto todo worea we mwene na ngenda ni ngai imwikirita muthamaki ura we hore ni muhoi ngai na ndare ya athi kuogo never no de mwalirie ni no yeri muthamaki witu uria we omuthi ati ndare athi family ndio yogone le far away ni andu ngai na ndikyo ona wendo na wona andu makria naguo tibia mayago wa kumwenda ni ndu ciori ongo ni kumira andu aitu othe mundu wothe ukoimira akoimira ni undu wa ngai ucio na ngai ura withini wa muthamaki witu Uhuru wa Kenyatta. I'm telling you daria nohoro wa ma ta muthuri ni ndari kindu ahete ona ndikona kuheo kindu acha no ni ngwenda gwikara buri ni wina thayo tondu bare no ri ni bra kura gikuyu yothe bare no ri ni angai ero nawe umire waikia kura that morning andu othe moimire maikia kura tondu nake muthamaki nake igwo wero ni munathiri okirie na iguru mwari wa 20 akiwatiriri hau ndathoma 2020 akirando etikia ngai believe in the Lord your God nigetha mutuike established nigetha muthereme na muthie mbere muno acoka akerera andu era yake akibatiraia na yumetikie tigo kya munabii believe in his prophets hengai na munabii na muthamaki haha ndahoya kipige kituguthi tondu ni tuwi kigikega buri wa Kenya ri makande ko mwetikia prophets ake you shall prosper ukogea maguta tira na ukogea mangi njoi ya shina kule sia maguta si Somalia ri ikole na kule kianda iko ruka guku Kenya ongo wote maguta nimekogea we are going to be very prosperous when thayu if there is peace na niketro ida horo wa peace na ndari norori ekane mo athirie muthenya tutikana iga horo wa nyumwarikia gukua tukugo muthi take my word nimutokeretie muno asante you have done great inyueli taira tondani kriye ndira kamweka gauthikiria mukirikia you did very well nida igwire roho mutheruoka mukirikia ira ona mwenando jumai nao mukirikia jenga you did very well ndari haha ninga irutagira wira inyueli ni muthondekete gicikire muno na yumu watu na vasi yako iguo mbegambo ya ndo ama you have done very well tutuko kumulia ona mutigere kan de mundu na dole yanga ya kiguria maafu kumakijika note makaguri tomeho lidile kulia mara kaire ya mara kire hara murade kaya ajo na jamu de kai hawo hanu hanu kitu asile ni waibu kulia mara ki idatu ate ndio toronga ine ndika record kubone fawale ninga kamade dana ndo yani jengale ke gwire your record is being recorded ne andike hawo hem the nyowa akyo ibuku ria maundu masio the book of remembrance
egulio riu yake dikano yake egulio riu hindi riu kandita kwa ngukija nigu kiroka nigu mukandikano ndida kirathi mainoro nama ninde wa kiroho nama na roho ingikamo uliucio hanongai akiuga atiriri nuguo mwenya wa thabaturi akiwamura na akurathima na ndamurathima nama na roho haleluya amen na kweli niwa ayote roho agai twacokia ngao na twaritie kiuria giki thiku ici tondu twaciharũrũka rĩ no igakinya muno no twaririkania nĩ thikũ 3 days ũhoro wa mahoya na mũndũ kũhota 32 mũndũ kũhota akahanda mũtĩ maiko ũngĩrora kĩgomano kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa thĩ kĩna itugĩ ithatũ ũhoro wĩgiĩ profit United Nations na ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa ũhoro wa nginya global warming na marĩa matũrigicĩirie marĩ ũhoro wĩgiĩ profit makari ũhoro wa serving the people na namba ithatũ ũhoro wĩgiĩ the planet ati ũhoro wa kũhanda wakorwo nĩ ũhoro wa mĩtĩ kana marĩa matũrigicĩirie we mwene kwĩna kĩrathimo kĩũkanagia no kana ũtonga ũkanagia na ũhoro ũcio namba igĩrĩ rĩ wathondeka maũndũ marĩa matũrigicĩirie nĩ ũhoro wa gũthondeka ũhoro wĩgiĩ gũtungata andũ na namba ithatũ nĩ atĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ gũthondeka thĩ ĩno Ngai nake atũhete koguo tuhoe ondo mutugithondeka na matũrigicĩirie mũgĩthiĩ harĩa Uhuru Park ona mũkĩhoya mũhoe kwĩna andũ ndĩrona maraita atheists mweri 29 he mũndũ magakorwo makĩũnga mũkono ũmwe wa arĩa mararũgamĩrĩra marenda gũtuĩka atongoria bũrũri mweri 29 nĩ ndĩrona metanĩte mũno koguo nĩ tũikarai twĩcokagia andũ thĩinĩ wakanitha ona kiumia gĩkĩ thikũ icio igĩrĩ mũtitwĩte hawe nĩtũgũcoka nĩgetha rĩrĩ ĩndũkona tuoya moko haha na igũrũ ta athuri some of us are not young boys on age mũrelda nĩ kũrĩa tũrĩte kĩroho tũkoneka ngothi ũkanyoroka ĩkahana nyanya no nĩ Ngai tukoya moko ũguo let me tell you towards that time hone kana fast chorus ona mekere wena rĩu no utuĩke elda arĩa mathiũrũkagĩria Ngai we mekere wena no they over 70 thank you I'm over 70 years no yakwa rĩu rĩ ndĩ yuthi tondu Biblia kuga Isaiah 65 verse 20 ati mũndũ utakinyĩte mĩaka igana angikua ni akwe muyuthi ukiri omuyuthi leo mimi kai ona dikahe todo yakwa ni minimum 120 esa ya Musa na nijiraga andu muno na tutigacoke na pole ni ndahujiaga muno tutigacoke kwira andu ati miaka ya mundu ni 7 apana miaka ĩrĩa Ngai akoragwo akuhete we ni miaka igana rĩmwe rĩa 20 minimum miaka 70 yari ocio waragia ihinda rĩu nĩguo ona njangadĩge hauri to hau na mena theology nene hauri niĩ ndithomaga hau mathiko ndio andũ amagwo nĩ makanitha mangĩ mũndũ mũciane mũndũ mũkani mũndũ wa ekarago tomatuko toni I don't do that how I are you ni ndo wa umo wa ngoro ask me I'm a theologian also I'm a Bible teacher ni umo wa ngoro tole ongira mwana waku nĩ gũthĩnire we kwaja we na ndũgũthĩnire yake gĩtiga 70 uboroge Izwe Zaburi 91 verse 16 kugati ngokwe miaka mingi we ma ngotulike kuna jono kio wakwa kinyo kaigania uigania go uigania we urenda ureka juka tutwanina tukijiria hapo na tukwenda kwira atungatiri na pastors arĩa mũrerorera arĩa matathiĩte cukuru cokai nuona kĩrĩra gĩkĩheanwo nĩ andũ arĩa makĩohegereire ũrĩa kĩna cama mono etuonekeama mono twina feedback
Tabitha Ngedeka Gahaya Mike and Derito, I thank the men and women of God for standing with the nation. Some people may not understand, but God will reward them. Akawati alitoa aliatura atauko nitura sokia gatho because of them. Asante sana Tabitha wa Ngede. Shiko wakire gauga muhaka wa kanitha na siasa ni uriku umuthe tukodaga muno kurimira horo wigi kanitha no horo wa mahoya no ni kiuria turecokia mirecege akauga hai Mike na Derito ahujia age ne mageragia no ashirika aige neo makoragwo na maundu moru haha Ngai nioke ni tondu ihinda riri ahujia amwe he ono nandika hau nyagia shirika oi Ngai nioke aririkane bururi uyu witu. Wow. Peter Koigata. Okay, well, let's all take the responsibility of praying for our country. Even after 8th August, prayer are pillars in the road to successful nation. Kenya, Nietu, Santisana, Grace Pauls, Akoga, no evil from anywhere shall rule this country. Akoga, Izue Tayuthi ne Twalega, Todo Netoyo Motogolia, Oimaga Kwe Gai, na Izue Tukahetokia Wedo wa Gai. Santisana. Kesh, Wamobi. Magane jukumu ya kila modo, let's not blame pastors, kila mtu asimame katika pengo. I believe mahali Kenya tumefika ni maombi. Sana. Jime Michael Kogatia. Kogahai Kimura, I love the role the church plays in making the country stand. Though in the recent past we have evils from our younger generation that shows the young generation have no fear to undertake any form of evil. Has the church failed in nurturing the society in the right direction? Hi Team Kimura, what we need more is repentance as a nation. So much insults to the president has caused the problems to this nation. The two-edged sword can cause a curse or a blessing. We once insulted the former President Moi, and it's only through prayers and repentance our nation regained its glory. Asante sana. Joram Jehia Kogahai Kimori, prayer is the epitome of willingness to allow God to take charge of our lives. However, it is funny that we never work to make ourselves good all the time, but wait for the time that indicates possible trouble so that we can go on asking peace, which we never seek earlier. We should always strive to keep peace all the time, and this will stop us for the time of trouble so that we can turn to God. Siromoya. Good morning, brethren and men of God. Dr. Bishop Kibarabara has hit the nail on the head. People will only know the truth when the true men and women of God guide them and tell them the truth. Read the Bible because it's a weapon. Akiugate dramenya katakati ineka morogi na modo Maina Jega Koigata. Maina Nganga wa Mike Njenga, there is no leader who can rise to leadership without God's approval, no matter how much this leader consults the power of darkness. Kenya is a prayerful country, and God will always raise a leader who acknowledge and fear God. No kingdom on earth can establish without God. Let's intercede for our leaders and our nation. How do I get the quiet mono? How do I met our intercessors? Ati nkwali bala muthenya umwe Derito yaruirwo muno abuduma wa Ngai akirwo owe moko na iguru na atare moko mau maikarite na iguru na riria moko make mathiaga thi boto iria ingi ikamahota na maikarite uguo ni hakinyire handu andu aria mari nao makimwira ke twikire mahiga rungu rwa njegeke ciaku niguo moko maku maikare meki mari iguru we wititwo intercessor we niwe mahiga macio maria mari nyitagirira burugi uyu niguo tutikahotwo turekerie hau baada twakana tumana Archbishop Dr. Gere Kibarabara ndege muno Archbishop no bujagia kanitha kujagia de makaida magana mana no rankoragwo na makaida meri de kaida beka shie ni weto Firstborns Center kachie no kule ni kujagia de Nairobi South Bay Cathedral weta wa Jubilee Commonwealth Church na gizomo gethenya nanu thunekio ni kujagia ishingi sina hujiacio na ongera ukijibua ni hau na namba yako ya telefone 722 522 856 na kuono nyonago Wednesday bila appointment from 1 p.m. to 7 na no mo kite gemono
mucoka ukia kuno toke tukai Sunday morning ni thenya nanu. Okay, sasa asante. Ninge Reverend Mary Magdalene Wangui kore hujagia na jitawa Apostle Majo muno Apostle Magdalene, the founder of the Widow God Church and Ministries. Now they on their apostolic mission. Okay. Wewe hakuna akudi ukihada makanisa kama kihada makanisa na studio na global revival movement ya kujitania countries kumalehe hamwe especially ya ujia na o sectors in life kuhakikisha gaini aronekana ginya wira-ini togo mureka. Okay. Bereo media ni gutigirionekana yede tutene biashara ini ndiari Burundi na Burundi ni maturite maru muno todu ona first lady Bishop Nijo ni pasta wa kanitha na kudu kuo odagika no gai kwina guya muno wa gai riu ni gudina makanitha guku na janede na ndi school of ministry na ndiramugweta muno kimuri tona ni Facebook ini ndogithiurore tauni go update ite kaikora kuna prayer group etago kenyapraise.com na ina 46,000 members na kuno kimuri ndirauga oro wa kimuri muno. Thank you. Nige tumana Bishop Dr. John Warari wa kufusion yake nya getotiga twashokia gatho nige Reverend Samuel Thiongo wetu era itenida kanitha wa kwa betagwo Christian Fellowship Church International na tuli hali Kasarani mwiki kuni kuo stationed there none toki na makanitha mangi na towo ndagitari uga ona wako yana bashi tashia thimu tono fatare kuona mundu namba yako ya thimu ni 0722 76 3647 722 76 3647. Amen. Sanga dina heana 0707 555 0707 555 na onyone FD at Apostle MM Wangui. Okay. Maiko mahita maito na makinya mwisho na tokwenda gutuma ihoya riri tondu akibishop we haha ateti a rugongoruru tutigutwika wira itu no akuhoya na inyu mukaragiagana na tukumukuma ithuothe tutwike andu a kuhoya na wa mwisho ungihota gukinyira muthamaki uria twirire bishop umwire Kenya nirabatara kirathimo kia mahoya make we Maiko nituko twina mahoya ndeto otaici kuria kera waine na no tuko twina tukare na enjoy bishop no guguka na nitushokerie ngai gatho ndo kwa mweke uyu na tukura do peace asante nayo ona tutwe kuhika maitho kwa watatuke leo tondo igongo na lendathi wega nie deta inoro haha tuli nikigongona na nyue athikiria wothe ndamurathima thini walitware ithe na ria muriu na ria roho mutheru twiga atiriri kei twitikie ngai nigetha tutwike established taruriri rutagakua rutagathira rutikauka na nigireke twitikie anabii believe in his prophets na ni mugutherema mugutonga na igwo ndamuhora inyuothe ona kambuni ino na ndothe na munene wa buri ndakuhoera president ndakuhoera na thikari yothe na ndahora githuno giothe ndoiga ngai wa muoyo we wiki tu gwikaga maundu manene ma megania onekanie nawe ngai onania kugocwo gwaku riu wonania ati ni utui. Amen. Tukigothi hange otidie thayo murema gukumia na Jehova Ngai amurate.